Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Ndugu ni makinya matũritwaranaga nawe gũka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria no thii wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Murata mĩaraho, thĩinĩ wa Murata thaa 1 na Murata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kenyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina, na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Thank you. Huyu nĩ Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itoke na tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai mũrathime. Amen. Ino nĩ Joel Karanja. Niwe ũyũ.
Thengio muno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, niwe ũyũ? Yes, thank you. Thengio muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona, wĩgwatĩre title. Asante. Thengio muno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa mathini, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ wa kagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mathayo 10 mũraini wa 8 ekuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume andũ, mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ.
na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo, twarugama mwanya-ini na ithenya-ini twi kigongona-ini giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thombe ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metĩkĩtie na manaroho. Ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na muno makiria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na ndahoya ũnyite guoko rĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia,
na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ kĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ. Twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ. Tiramakania nĩ amoigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩothe ndarigicĩria na thakame ya gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma gona aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba cia neme njaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, itũũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ no nene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩrĩ na nĩ ũrĩũĩ wega. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũũraga nyũmba. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo, kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgona ũragũri. No ndĩroimbuthũra magongona mothe marĩa makoragwo mehithĩte itũũra rĩrĩ. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mambararaga makagĩa na ngoro cia ũiru, makenda gũthũkia na kwananga kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we Jesu witũ, mũthamaki wa thamaki. We ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, itũũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩohorete. Ndeganĩte na hinya no thamaki ũrĩa ũthamakaga kuo wa ndaimono. Ngaregana na hinya no ũhoti wa magongona marĩa manyitĩte mĩgwate igongona rĩrĩ. Gũtiramakania mathamakĩte mĩaka igana. Gũtiramakania mathamakĩte matukũ maigana atĩa. No we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra itũũra rĩrĩ Mwathani, no rĩige ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ tondũ nĩkuo kĩgongona gĩaku kĩrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra andũ itũũra rĩrĩ tha. Wohore anake, wohore airĩtu, ona wohore athuri na atumia. Ona ciana nyinyi ciohore nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega mwene thayũ. Nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene ũthingu na ũtheru. Tondũ nĩcio tũũraga ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Ngĩkwĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtonga wa itũũra rĩrĩ ũrĩa wohirwo nĩ Shaitani, ũthii wa na mbere ũrĩa wohirwo itũũra rĩrĩ nĩ Shaitani, nĩ njohorete itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai rĩrĩa kwĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ riũa.
wi Ngai na ngũgwĩta Ngai na ngũkũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩ tondũ we nĩwe ũhotani wakwa. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Njĩra iria ciothe tũgeraga ndĩcitheretie na thakame theru ya gatũrũme. Njĩra iria ciothe tũgeraga tũkinyĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩaku ndĩcitheretie na mwaki wa roho na ngaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngakiria tũnua tuothe twa hoi mĩhianano na ngakiria tũnua tuothe twaruti magongona ma ndaimono. Ngokĩrĩra mũnene na mbũtũ ya mũcukani thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ngaharagania uge wao na ngaharagania mĩbango yao. Kũrĩa mathiũrũrũkĩte ũmũthĩ ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Kũrĩa mabangĩte gũthiũrũrũka ũtukũ ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wothe ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndigithũkanĩtie itũũra rĩrĩ na mĩhianano yothe, ngarĩtigithũkania na ũhoi wa Saitani wothe. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ guoko-inĩ gwaku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndahitha mũciĩ ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndetia araika gũikaria mũciĩ ũyũ, araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona araika arũi mbara marũe na thũ cia kiugo gĩaku, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. We wohoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ohora itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ohora athuri a itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ohora atumia itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ohora anake na airĩtu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ohora itũũra rĩrĩ nĩgetha rĩgũteithie na rĩkũgocithie. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri, twĩ moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, aya mũrĩithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mwathani manyitanagĩra na ithuĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa roho mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama rĩithie andũ aku, ũmamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ mwathani twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ. Kĩgongona gĩaku kĩhithe no kĩrũwĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua-tha na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, Jehova, kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ ĩno ĩnogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega.
kigongona giki mwathani niwe uyu wira uria ukihaririirie kirute thiini wa itura riri niwe uyu uria bangite Ngai wakwa mwathani wakwa niwe uyu uria urenda na ithui huthira ta kindu giaku kia wira nawe koguo ngumo no gocini ciaku Jehova ndire na mibango ndi nayo na ndire no ndu bangite njetereire kuigua kuma kuri we njetereire kuigua kuona kuma kuri we nigetha unyite guoko ariwe mwathani undeithie na undongorie wira-ini uyu ni wega Ngai kigongona kia matu-ini maya ni mahinda mogwati mahinda ma mutino maya ni mahinda ma muthiro twahoya kuhithwo na kumenyererwo niwe muno ruthiriria wone Ngai kigongona kia matu-ini thino ni tokoyanite muno na waganu na ni uiritio ngoro ni waganu witu ni ndahera mehia ta muriithi na ta muthinjiri Ngai ngihoya unjiguirire tha na uiguirire kanitha waku tha rucini ruru muriithi mwega Ngai turirikane ni tureganite no horo wa ihiko cia rume kwa rume na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo ni tureganite na ihiko cia tumia gwa tumia tukaregana na waganu wohoi wa mihianano na thinjiri na arĩithia ria moĩkaine ni akiugo giaku no maratukana na mawira maganu maria makoiragia ngoro Jesu kigongona kia matu-ini ithuĩ tutire hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ tutire ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wira waku tutire hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma tutire hamwe nacio maratukania kiugo giaku tutire ho guthaitha daimono twiho kugiriria wira wothe wa saitani twiho kugiriria wira wothe wa damathia twiho kugiriria mubango yothe saitani abangite na kubangurira na kioria mabangirwo kubangurira iritu uria mabangirwo tukamabangira kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana kigarurukaga we wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai hinya witu na wi Ngai uhoti witu twi moko-ini maku turithie tutungate no tumenyerere no tuhithe muno ni tondu wa wira waku kiembe bururi uyu wa Kenya wi moko-ini maku uhoi wa mihianano ni wambararite muno bururi-ini witu ni tondu wa irio cia rwiga rumwe we Ngai muriithi mwega reithia bururi uyu ariwe menyerera bururi uyu ariwe nduri moko-ini manene kana atongoria bururi uyu wi moko-ini maku Jesu kigongona githeru twi moko-ini maku maundu-ini mothe na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mwathani Ngai witu arogoco mukiriega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi mwiho na mwina thayo wa mwathani na mwina gikeno kia Ngai ni ndiho na ndina thayo wa mwathani na ndina hinya wa Ngai na ngahoya ugitiri munene wa Ngai witu na gikeno kia Ngai na Ngai agakorwo agitirite nginya ndagika-ini ino na ithaa riri na ngambararia ritwa riake ritondu ni itheru na ni riri hinya. Mwikaribu sana ariu na ari aithe witu ni tondu wa wira uyu tuhetwo ni Ngai rucini ruru rwa muthenya wa umuthi nigetha tuthaithe Ngai nake Ngai uria twitikitie etikire guthaithika tuhoe Ngai uria twitikitie atuike wa gutuhe na nigetha Ngai witu atuike maundu mega motugi na monene wake. Mwikaribu sana o haria mundu ari nigetha tuthaithe Ngai na nitu Ngai witu ni atuiguaga na Ngai witu ni atuthikagiriria uguo hinya no tugi wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu na wihokeku wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu na tha cia Ngai witu ikorwo iri iguru o rianyu. Ngai witu ni mwihokeku
na nĩ ngatho inyuothe ndenda kũingĩra live ya mũrata wa Ngai nĩgetha ngorwo ndigagĩikare ũguo, na nĩ wega to subscribe mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you. Kethi life nayo. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai wĩ mũiguatha, nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu makwa. Ngai tũririkane, Ngai twakwarĩria nĩ ũtũiguaga, twakũhoya nĩ ũtũheaga. Ndirikana niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndirikana kĩgongona gĩkĩ ũratungatĩrwo Ngai, wĩtĩkĩre kũhitha na wĩtĩkĩre gũkĩhitha, na wĩtĩkĩre kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai nĩwe tũkwambararia, nĩwe Ngai mwene ũhoti na nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwĩhokeku. Bũrũri ũyũ ũihũrĩte guoya, ũihũrĩte maũndũ ma kũmakania, no Ngai tũiguĩrĩre tha. Hotanĩra wĩra waku, hotanĩra andũ aku Ngai. Rũcinĩ rũrũ ndoiga wĩ Ngai, rũcinĩ rũrũ ndoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndetia araika me mĩtũkĩ na araika arũi mbara, tondũ wĩ Ngai tũhotanĩre Mwathani. Marima marĩa menjetwo tũingĩre tũtikũingĩra, ũru ũrĩa ũrathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ tũwamũkĩre tũtikũwamũkĩra. Mahoya tũhoeirwo moru matigũtũkinyĩrĩra, wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Tũririkane Ngai, ririkana bũrũri witũ, ririkana andũ a bũrũri wa Kenya othe handũ ya rũma. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na kĩgongona gĩaku, na gĩtirĩ gĩatorio nĩ ũthamaki wa nduma. Ũguo wĩ Ngai, ngĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, na ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ, ndahoya gũtongorio nĩwe, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhe ũũgĩ na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Ti-itherũ wĩ Ngai, gitĩra wĩra waku, ũgitĩre kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na ũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti.
gitĩra athuri aya, gitĩra atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, magitĩre kũrĩ ũru wothe wa Saitani, magitĩre kũrĩ mbara ciothe cia mũcukani, tũtigithũkanie na roho wothe wa mathĩna, tũtigithũkanie na roho wothe wa maruo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. We nĩwe wahithire Jeremia na Baruku hĩndĩ ya mũthamaki Jehoiakimu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩ ũhithaga andũ aku. Tũhithe Mwathani, no tũrũĩrĩre no tũmenyerere, nĩgetha tũgũtungate tũkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6, na nĩtũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩtũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ, ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku, na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwekaribu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra.
kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondu marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ rũcinĩ rwega Ngai witũ atũhe tũmũgoce, tũmwambararie na tũmũhoe mũno nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 na nĩtũrĩthomete wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa raini ya 25 na twamĩhighlightire hanini o tũgĩthaithaga Ngai. Nĩ ndatigĩrĩire nĩ mwatuĩka na nĩ mwacenjia na nĩ mwagarũrĩrwo marĩtwa mwetwo mathanwa ma wĩra wa Jehova. No hoyai mũno tondũ no mũtuĩkĩte matharaita ma wĩra wa Jehova. Mũthaithe Ngai mũno tondũ mbarathi nĩ cikarĩirwo nĩ amĩhaici na andũ arĩa makuagwo nĩ mbarathi nĩ macikarĩire wega, na nĩ andũ mena hinya wa thĩ ĩno. We nawe wĩna hinya wa ithano na wĩna hinya wa gũkorwo wĩ itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Ũguo we nĩwe Ngai arũthĩrĩirie ũinange ndũrĩrĩ nawe. We nĩwe Ngai arũthĩrĩirie ũinange mothamaki nawe, ma nduma na ũthamaki wa Saitani. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩkĩ kĩninaga thĩ yothe. Jehova nĩ agwetereire hau wĩke ũndũ. Jehova nĩ agwetereire haha wĩke ũndũ, na nĩ ũndũ ũrĩa itoĩ ũbangĩte gwĩka atĩa. Kĩrĩma kĩrĩa kĩ mbere itũ kĩrĩa tũrabatarania mũno na kĩrĩa ndĩrabatara mũno nĩ ũgitĩri na kũhithwo nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai. Kĩrĩma kĩrĩa ũrabatara o nawe nĩ ũgitĩri na kũhithwo nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai.
iguru riria tuthiaga ritiri kuraihu no ndukanae gukuhihirio rugendo na mundu ndakae gukugeria ya shortcut. Bwana asifiwe sana. Tondu rĩngĩ nĩ marengarengagira andu matuko mao. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahuka na nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ tondu tu wogitĩri na kũhithwo nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai. Andũ othe no mone mũtũrĩre tarĩ kawaida no ti kawaida. Andũ othe no mone mũikarĩre tarĩ kawaida no ti kawaida. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Twithini wa Jeremia 51 na nĩ wega tukorwo twĩ hamwe na ukanyita maundu maria turathoma na ukamarumia na maria ukuhota kwandika na ucinirire rũri rwa muhura wandike na ucinirire, tondu no nginya tuthome kiugo kia Ngai. Nituthomete uhoro wa matharaita ma Ngai, itharaita ria Jehova, na tugathoma uhoro wa ithano ria wira wa kurũa mbara. Nituthomete maundu maingi no kerwo hinya ucio waku ni munene ona wakorwo ni wĩiraga. Mbegu iria ihandĩtwo mbere nĩcio irĩagwo mũtungo, cia mbembe nĩcio irĩagwo mũtungo. Rekei tũhande mũthingi wa mahoya. Rekei tũhande mũthingi wa mahoya. Na mũthingi ũrĩa tũkũhoya, tũkũhanda, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wa kũgitĩrwo nĩ Ngai na wa kũhithwo nĩ Ngai. Mũthingi ũrĩa tũkwenja nĩ wa kũgitĩrwo nĩ Ngai na wa kũhithwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 51 kwambĩrĩria 25, maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ, we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, we ũninaga thĩ yothe, ndĩ wa kũhũrana nawe, na nĩngagũtambũrũkĩria guoko gwakwa ngũgaragarie, ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga, njoke ngũtue kĩrĩma gĩgĩcine nĩ mwaki. Ngai tũtigithũkanie na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Ngai tũgitĩre kũrĩ ũru o wothe harĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Ngai tũtigithũkanie na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Twehererie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Githĩ nduiga rũcinĩ rũrũ nĩngũgũtambũrũkĩria guoko gwakwa ngũgaragarie, ũtũrute ndwaro-inĩ cia mahiga. Ngai tambũrũkia guoko gwaku ũtũhonokie. Ngai tambũrũkia guoko gwaku ũhonokie. Ngai tambũrũkia guoko gwaku ũhonokie kĩgongona gĩkĩ. Ngai tambũrũkia guoko gwaku ũhonokie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ. Mahonokie nĩ tondũ wa tha. Makĩria honokia arĩa marĩ a kĩgongona gĩa Theophilus Church, andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra.
akũnyitĩrĩra wĩra waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tambũrũkia guoko gwaku. Nĩma kĩrĩma gĩkĩ kĩninani kĩna hinya mũingĩ, no nĩ hinya wa thĩ na ũhoti wayo. Ngai arokũhonokia, arogũtambũrũkĩria guoko o harĩa ũrĩ, akũhonokie kũrĩ kĩrĩma kĩu kĩninani gĩgũthiũrũrũkĩirie. Ngai arotambũrũkia guoko ũrĩ o harĩa ũrĩ, akũgaragaririe roro rũrũ rwa ihiga akwehererie. Nĩ kũrĩ kĩrĩma kĩninani kĩrĩa Ngai witũ aroiga nĩ wa kũhũrana nakĩo, na kĩrĩ thĩ yothe. Na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kĩninĩte ciana, nĩ kĩninĩte athuri, nĩ kĩninĩte atumia, na gĩkanina anake ona airĩtu. No Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha atwehererie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha anjehererie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Ngai nĩ akwehererie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani na atũgitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na tondũ tũhoyaga Ngai ũiguaga, Ngai nĩ aigua na nĩ eka ũguo. Na wĩtĩkie nĩ wehererio kĩrĩma kĩninani. Bũrũri ũyũ nĩ wehererio kĩrĩma kĩninani. Matũũra maitũ nĩ mehererio irĩma ninani, irĩma iria ninani. Mawĩra-inĩ maitũ nĩ twehererio kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Ngai aringwo nĩ tha andũ aya ake amehererie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Na Ngai nĩ atũranĩtie mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Hallelujah. Atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, we ũninaga thĩ yothe, ndĩ wa kũhũrana nawe. Na nĩngagũtambũrũkĩria guoko gwakwa ngũgaragarie, ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga, njoke ngũtue kĩrĩma gĩgĩcine nĩ mwaki. Na andũ matikoya harĩ we ihiga rĩa koine, ona kana ihiga rĩa itina cia nyũmba, no ũgũtũũra ũkirĩte ihoru tene na tene. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũririkana atĩ andũ matikoya harĩ we ihiga rĩa mũthingi. Kĩrĩma gĩkĩ ona wakorwo wĩna mahiga maingĩ, ona wakorwo wĩna hinya ũhana atĩa wa kũninana, wathengio gũtirĩ kĩndũ gĩkoywo harĩ we. Nginya rũciaro rwaku rĩrĩa ũgathenga nĩ gũthira rũgathira. Gũtirĩ ihiga rĩa koine rĩkoima harĩ we. Gũtirĩ ihiga rĩa itina cia nyũmba ikoima harĩ we. No ũgũtũũra ũkirĩte ihoru tene na tene, we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana.
mithingi iria twenjaga kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩrotũra, tondũ nĩ mithingi ĩtatariĩ ta kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Gĩkĩ tũrerwo atĩ ona ihiga rĩa koina rĩtikoima harĩ kĩo, tondũ kĩiyũrĩte thakame. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha atĩ ona ihiga rĩa itina-inĩ cia mũthingi wa nyũmba, ihiga rĩrĩa rĩaragwo foundation, rĩtikoima hau, tondũ mũthingi witũ ndũgwakwo mĩthingi-inĩ ya thakame, ndũtiakĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũiru kana rũthũũro kana rũmena. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima. Matua marĩa ũtuĩte wĩtigithũkanie na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, wĩmenye na wĩtaũkwo, na Ngai witũ nĩ akwendete na Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku. Thĩinĩ wa raini ya 27 ĩkoiga atĩrĩrĩ, handai kĩbebero bũrũri ũcio na mũhuhĩre karumbeta ndũrĩrĩ-inĩ, thagathagai andũ a ndũrĩrĩ mũrĩũkĩrĩre, ĩtai andũ arĩa mathagwo nĩ athamaki, Alalati na Amini na Asikenazu, meturanĩre marĩũkĩrĩre, na haigwo mũnene wa ita wa kũrĩũkĩrĩra, nacio mbarathi cia ita ciũnganio, cingĩhĩte ta tũgunyũ twĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩtwanyitanĩra hau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mũhuhĩre witũ wa karumbeta ũgũkorwo ũhana atĩa? Mũgambo witũ ũgũkinya atĩa? Ngwatanĩro gũtirĩ, ũrũmwe gũtirĩ, ũnyitanĩri gũtirĩ. Andũ aya megwĩtwo Alalati na Amini na Asikenazu marerwo meturanĩre marĩũkĩrĩre, no Alalati aitũ rĩ, matirenda kuona Asikenazu aitũ, ona matirenda kuonana na Amini aitũ. Wendo rĩ nĩ mũthiru, wendo ũrĩa wĩho nĩ wa kũrĩa na kũnyua, wendo ũrĩa wĩho nĩ wa gwetha ngoga na igweta na ngumo. Handai kĩbebero bũrũri ũcio na mũhuhĩre karumbeta ndũrĩrĩ-inĩ, thagathagai andũ a ndũrĩrĩ marĩũkĩrĩre, ĩtai andũ arĩa mathagwo nĩ athamaki, Alalati na Amini na Asikenazu, meturanĩre marĩũkĩrĩre, na haigwo mũnene wa ita wa kũrĩũkĩrĩra, nacio mbarathi cia ita ciũnganio, cingĩhĩte ta tũgunyũ twĩ guoya. Mbarathi ciũnganio cingĩhĩte ta tũgunyũ twĩ guoya, cia kumagara andũ makokĩrĩre kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. No rĩrĩ, Alalati na Amini na Asikenazu rĩ, nĩ manyitanĩte na megwatanĩro, ona mbarathi nĩ iramathĩkĩra. Ũmũthĩ ũyũ nginya ona nyamũ cia gĩthaka itingĩtwathĩkĩra, tondũ na ithuĩ tũtirĩ na ũiguano. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
tutingĩhota kũgũithia kĩrĩma gĩkĩ kĩninani tũngĩaga ngwatanĩro. Tutingĩhota kũnina kĩrĩma gĩkĩ kĩninani tũngĩaga ũrũmwe. Tutingĩhota kũnina kĩrĩma gĩkĩ kĩninani tũngĩaga wendo. Na tondũ wendo, we nĩwe wendaga wendo, ndũrenda mũndũ ũcio ũngĩ endwo, hau nĩho thĩna ũkagĩra. Ndĩrenda nyendwo, ndirenda mũndũ ũcio ũngĩ endwo, na no mũrũ wa baba, nĩ mwarĩ wa baba, nĩ mũrũ wa maitũ, nĩ mwarĩ wa maitũ. Mũgwĩka atĩa nĩ tondũ wa kĩrĩma gĩkĩ kĩninani? Ngwatanĩro ĩthiĩte kũ? Ũrũmwe ũthiĩte kũ? Nĩ kwaria ngwaria. Rĩrĩa ngwatanĩro ĩkuonekana ya Asinasi na Ararati, ya Ararati na Ashikenazu, nĩ mũkũhota kũhaica mbarathi cia ita, na nĩ igũkorwo cingĩhĩte mũno ta tũgunyũ twĩ guoya, tondũ nĩ mwahanda wendo. Na ũngĩaga kũhanda wendo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ wendo nĩ wa Jesũ witũ, wendo nĩ wa Jesũ mũrĩithi, ngwatanĩro ndĩngĩoneka. Wendo nĩ ũtoranagia mbara nditũ. Wendo nĩ ũtoranagia ũru wĩkuo. Na wendo nĩ ũhithagĩrĩra wonje. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Kĩrĩma kĩninani no gĩkorwo kĩrĩ mũkaguo, kĩrĩma kĩninani no gĩkorwo kĩrĩ mũrũme guo, tondũ nĩwe ũĩ wonje waku, ndacoka na mũciĩ. Nĩwe ũĩ ũhũthũ waku, na ndacoka na mũciĩ nĩgetha ngũhũthĩrie ũhoro. Kĩrĩma kĩninani no gĩkorwo kĩrĩ mũndũ wa itũũra rĩaku. Bwana asifiwe sana. Arahũka, ũmenye kĩrĩma kĩninani nĩ mũkaguo, ũmenye kĩrĩma kĩninani nĩ mũrũme guo, ũmenye kĩrĩma kĩninani nĩ ũrĩa mũciaranĩirwo, tondũ wa roho wa ũiru akwendagĩra ũũru. Kĩrĩma kĩninani nĩ mũru naguo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma kĩninani nĩ mũndũ no tangĩciria. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ wĩrĩtwo nĩ ũgũtuo mũgũithia wa mbarathi, ona iria ikuĩte anene, we ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, we itharaita rĩa wĩra wa Ngai, ũgwĩka atĩa na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani? Ta wĩcokerie, na kĩũria gĩkĩ kĩingĩre ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Nĩ ũkuona andũ arĩa mũrĩ ngwatanĩro nao ta mena wendo mũiganu wa kũnyitana nĩgetha magũithie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Ciugo cia mũndũ rĩ, kaingĩ na kaingĩ nĩ ciguagwo atarĩ hakuhĩ, nĩ ciguagwo e kũraihu. Ngai arotũteithia ciugo ici mũcigue na mũcinyite. Na ndakũririe no ngahota kũ-download na maũndũ mangĩ ũkeigĩra, nĩ wega kwĩigagĩra.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 rĩu ndĩ mũraini wa 28, thagathagai andũ a ndũrĩrĩ mariũkĩrĩre, mũthagathage athamaki a Media na barũthi akuo na athani akuo othe, ona mabũrũri mothe marĩa mathagwo nĩo.